Habla yo ahí tú. Briega. Dure. No aquí gore maruga. Atendi platform direza. Atendi followers direza. Atendi reda atinigetha ngi na numbers. No reke ndimwire na ndimere. Na mumere wega na mwire andu acio marathi kutinda makuga atendi followers direza. Ni gutire followers direza. Ni andu direra uhoro wa ma. Na mutigetikire gutinda mukire. Na mwire muririkane nda muri January ni gukinya atu story tuingi ni tukwiyumiria. Na magere tigo tofaga na njira ciothe na ndiratunina na kiugo kimwe kiugo ya kwaria ma na ndeto icio cia matu tigo tiga kwaria na tukumanina fiu ruo na ni hinde maratwikira fire kwa jamaa bila makiuga ati tothamba gicioro ruo mai maraifu no no muhaka moke raifu na ritwa rianje wa kataro nigetha mahote kwendia migunda yao no mana kihoto ni ati gutire kundu maratuinainia gutire kundu megutuinaini na ti ona ni personally na ndigo tiga kumwira ma na mutige kuwa ndugu maramakuwa ati watu muhe ginyamugirita riu bishofu ati muheani ginyamugato kuotera bible aheanaga na kwirutira na gutire mundu uregete kuheano na kwirutira na ndo ni maheane no tutigutie kate ngombo cia kuheaga ati andu ati tondu we no ukire cerebu ati tondu wako wakora ndurutie andu ndo na riko ikarite hau thi ugitara andu moni atiriri mugundo yo murakire mera magure ri mukimoni atiriri ugure gafloti haha oya wajigwa kaka froti mweri uyu uguo uguo ku ni kuogotara andu wega no tikoka koji kumanyua zakame na ndigotika kwari na ngwaria fiyo na ndigotika kwari ona muingira raifu cigana ona muke cigana na nyu cia nyu ciragithika hanyi nginya ndie kana nda ta mutakiri ruu nie ngwaria furu na ndigotika kwari na ndigotika kwira nduma na ni njue ni muraturwo na ni muguturwo fiyo tondu nduka icio ni hinge fiyo duka icio turacikinga ciothe icio cia gå ka gå tinda må kenda tå må iguä tha gå tirä na thaingä gå tirä na å gå rå kä å ngä tå raruta ituä tigai gå tinda må kä ona ta twä ngä ma andå matikå hotha kå ringana na å rä a må renda matikå hotha atä tondå nä mwa mera mekå hotha kå ringana na å rä a mekwenda gå teithi gå tirä må ndå ugä te må ndagateithio na koguo atä gå cari kwä defend na kuga atä nä borwo aci ndä racaria ä yo nä content må tarä icio nä cigo mwagä te nä cigo må raga cia kwä ra andå atä nä borwo aci ndä racaria koro ni borwo aci ndä racaria mä aka ä rä a njikarä te Facebook ä no ä ikarä te haha niä hetwo nä inyu nä hä ndä må ranjiri kwendia mä gå nda niä hetwo kambuni hetwo nä kambuni nyingä må no cia kwendia mä gå nda kambuni ta insight properties nä ndä mendeiri mä gå nda ä ngä oyo na tokå inyuona må tiarä na Facebook niä ngendi mä gå nda nyendeiri certified home limited na tokendia nao tha icio na kå rä ona andå angä manjethaga ngakorwo nä chance ä yo ndä raga nä kuona ndirenda gå tinda ngä tukania maå ndå maingä rä u må raciria atä niä nä chance ndä racaria atä nä followers ndä racaria niä ndiracaria followers wa mbere niä ndä mwä re å ndå å mwe niä ona ndeithätie andå aingä kå må kä ra nä ndä marehaga gå kå ngabu na ndigå tiga kå marehe koguo ngomo ici nä platform ndä racaria ndiracaria niä ndehete andå aingä niä ona ndeithätie andå aingä gå kå kataro ä no nä må ronire andå arä a ndä rekä rire tå rarigiri kå rehe last year peke yake kå rehe gå kå kå nä kuo gå teithia må ndå å må rehe handå oke acarärie kä ndå gä ake no tigå ka konji kå må nyua thakame atä tondå ndamå rehire nyenji kå må nyua thakame å cio nä å guo ndå å rä a tå rageri kå hå rana naguo na gå tirä må ndå å gä te ndagateithio koguo konji kwä diberi na kuga atä nä borwo aci ndä acaria må cari å ndå å ngä wakuga niä ndä rera andå ma na ndigå tiga kå mera ma na gå tirä kä ndå hä ndä ngå gåagåa na må thi na mbere na kå njä kä ra hinya biå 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 yes o må kiuga nä borwo aci ndä racaria må tigacange na må tigetä kä re maregeri kwä dibendi tondå nä marona nduka cio nä hinge må ndå nä njå ä må ndå arabangä te kå gå ra gä prado må ndå arabangä te kå gå ra kä ndå kä na nawe na rä u maroka mananinwo rä njaå tå tira må tigi tå kå må nina biå mwenda kå rä ra må rä re ona mwathi gå kuoti baibå må kuoti ona mwenda kå gä re rä kå kana kä gä rai må kuoti må tå kuotä re no må menye må tirakuotä ra ng'ombe na må tirakuotä ra mbå ri na må tirakuotä ra ngä ma må rakuotä ra andå arä a mahingå kä te hakiri na no tå kå nina nduka icio cianyu cia kå hothithia cigå thira biå cigå thira biå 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 tire gå kå må kiugaga atä må gä å kana na story cia gå tinda må kä gia andå må kå ninwo biå na ngai no ekå yonani wenda kwendi må gå ndendia ä ra andå ma rä u ä rä a å cio må raruta wa kwendi broti nä mwega ongorwo kambuni nä jenu nä teiria nyendagä enderia andå andå nä mekå gå ra broti ona no ndä matå me ndä mene moke kå u kwa ndangima ä yo må rendia ongorwo broti nä jenu nä magå re na nä tå ä gå tirä kambuni ta ä yo ä gä å ka kå må he wä ra ä tarä jenuini andå nä magå re broti nä wega nä mamå gå rä re broti ona thiä na mbere na kå advertise kwa ndagima advertise biå na ngeja teithi magå re nä getha må kä rä hwo å guo nä wega biå no å ririkane ona inyuä må gä thiä kwendi broti to må haka muoe mbeca ä raindagima ä må ne broti
ni kata mutikano ke gutuhoya tondu besa sisama ona ni nyendagia migunda na ni ona dioya besa juga na ngira mugunda tugakanja na hau eh tondu gwitu tutire gwitu tutire migunda na no muhakajeri andu ukigura ona ni hedo ndio muona ngimwira tugure broti ni ti besa joyaga yajana ya dehagora broti gamira ni turihanie joya broti imwe tondu ni ndie na tama na besa ndina fata na githaka kiu ni gikandeithia Ru ndiramwira ma no mutigeci ni followers ndirenda tondu kambuni citigioka kunjitha ndiciethe ndimigunda icio nyendagiria itari na followings na nicio niye ni ngoragwo na ma fans makwa na ni ndimeraga uhoro wa ma na niye ona nginya kambuni cikihe wira ni ciitigiraga tondu citwarithagia e nginya cedi niye ndithiaga kundugiriire wira oro uguo ongoro inyo murugagirira uguo murugagirira niye wakorwo ni muhaka wikirwo mutaratara-ini na ndigutiga kwira andu ma na ndi kundu bara-ini witiki ndiraria ma ndi kundu bara-ini na andu ni marahetuka na niye giakwa gicokagio hau giokira niye gutiri followers ndi acaria niye ndirera andu ma mutige gucangithio mbeca na ona mamukuotera bible mumere atiriri ona ngai ri ateithagia mundu witeithitie ndateithagia kirimu heni he he ru topic ya nyune ni niye ni njagwa kataro mwenda kwendi njagwa kataro mwenda gwika undu njagwa kataro ati ni platform ndirenda staki platform kama wenyu mnajisikia kujani hapa kwa mimi nituma request muone niye ngimwera mwambe mutocokeri cio icio mwenda gutwira hau tiru mugirete nginya bishofu niyo na mugigira mugire u no ngai we arehire muraika we mwene no tiga igoka kwana ta muto ticha ati mwici ati ntora mwitigira ati ni ru ni murato hujire ntukomaka tutiramaka na tutirenderio guoya nie ndi gutiga kwira nduma mbeca icio mutinda mukihotha ingi ciigunaga na andu aria meteithagia kuu nio merendete gwiteithia nacio na andu acio nio ndageri kuhura nao na mwiyuria kiuria mwiyuria atiriri muthuri uyu witagwo karangu naigua arutaga wira mwega ri muri mwaigua njariti ciake tondu ni aturaga ri muri mwaigua tuhuranite nake tondu aragia uhoro wa ma na ekaga ndeto iria njega ni manjeti kurehe rutu ru ukona tondu ni maronete ati muthuri ucio ni arutaga wira mwega na mokenda kurehe tukurubu twao tu ni tuo turanina na tugutunina fiu tumuhaka tuthire tondu ucio wira wa uici wago totunya gukonera ini gutatutaki niru mwenda kuigua uiru muigue to ni murahuthira ritwa riakwa uguo nani ni ngumugweta na gutie mundu ndagwetete ni gwiciri mweciragi ati ni nyu ndirera ne mugici ni nyu ndirera riu ni ma ni nyu ndirakira gutire kuhotha na tutikumuhothera ona mwenda gutuhothithia tutirahothithi no mwenda gutwenderi broti no tukugura na tuona ci kundu kwega ni tukugura ona ndagi ma nyu ngoro mwi haha broti ni tukumugurira turi andu angafu tondu na twendaga ku invest koro ni uguo muratwira uguo tungirakena muno no tiguka gutwira ati tuhothithi ati mundu mwega ni uri uheanaga ati bibilia yugaga mundu aheane tondu kiugite githukome ukiheanaga ciothe tondu ithuo tutiguthoma bible iyo ina mihari meingi muno ina mihari meingi muno sana sio igona ndu ta maria kiugu te igona ndu ta maria kiugu tukwira nie ngwira andu ma na hakuna kuchanga online hiyo pesa ya mchango ya online hiyo tutafuga kabisa te igo to beba ugu mwana to beba ta fara we are not fara na ugenda gukirora kana nie na ni urafata followers we ni ukumenya ni urafata followers mi hati andu ndira hoya ya followers tondu followers si ma mundu thutha ni gukorwa araria ndeto ciama na ndeto iri ngiguna mundu cia gutaithia mundu ikarathi utare andu umere meteithie mwe guku gafu na nda mwirire target yanyu ikorogo ya andu gafu na ni ndirageri gutetera tondu yumwe wa gafu na ni nyonete ni gukuwa mukuwaga wana mugatika advantage tondu mwire tu cikaraga nyumba nene kuria na stress si mugacoka ruga na karugano ga kuigwira mundu tha ni arabataraga kurira kaga kuria ngirutira maithori arira akona reke nduta ciringi imwe ndumire mundu ucio ruga mukona mugacoka mwathi hwaini mugathi ku discuss muthe tuonire cigana muthe tuthingiririe cigana muonage andu tari ngima ni cio nduka cianyu ni hinge fiu those shops are closed and they will be closed forever reke iwira wa thirikari uruto ni thirikari na wira wa andu uria mabatie uruto kaigo ku andu guo mara makua na tugucini na fiu na ngai wa muoyo no egutikira na no ciguthira ni ciguthira fiu na ndigutiga kuhunja ndeto iyo ya ngai mundu ada ngitingituika ati we ni wandikwo wira ta rĩu ica iciguo ũkĩandĩkĩtwo ni ndagima we wona mbeca hwainĩ ati ni kũnoga ũragera kwa nyama na ũgathi kũnyua njohi ũcoke hĩndĩ ĩrĩa ũka kũrohare ũke gũtũgia gũtigũtũgia na ithuĩ tũtirĩ ngĩma na ithuĩ tũtirĩ ciana na tũtirĩ ngombo cianyu tũtingĩtuĩka ngombo ya mwarabu na tũtuĩke ngombo ya mũndũ wĩ Kenya ona ithuĩ twĩna maũndũ maitũ tũrabatara gwĩka na Facebook tondũ ĩkuona no ĩgũtũra nĩ ĩkuoneka andũ aingĩ nĩ marenda gũkorwo makĩmĩrorera rĩu mũgatageti mũkona andũ arĩa desperate nĩ ithuĩ
na ndiramerire na na mundu wothe koro he celebrity ungite kinde yumirie ahura screenshot ya forensic yake ni ukuona ndo yange mego ko gafu ino tondu ithuwe tubatara go gukoro tukiaririo ukaigwa kaundo karagukenia kaigwa kuaga ndugu muramakuwa ndigutiga kwaria na ngwaria ma muturwo mwenda kwiita mwiite mwenda kunyona mugatahika mugatahika mwenda kuona kuburuka muburuke kundu guothe no ni ngumwira ndeto ciama na ndigutiga kumwira ma ni gitagwo nje wa kataro na njaragia ma iria ima na ni muguturangwo na ni mugutigu na ni muku ona mukugira mabishofu mothe ona mugire ahunjia 50 ona mugire andu igana nie ndire muitireria maguta nie ndamurwo no ngai we mwene ni we ndiraria ndeto ciama na ndeto icio ni tumu no muhaka tumunine furu no tukumunina na mwenda gutwenderi migura ni tukumigura ni tukugura broti cio muratwenderi uguo riu niguo nduria mungirateithia andu angafu no tigutinda mukimahothithia nigetha makauma guku muke mumathekerere mukiuga kiari na kuu na gitieteithirie no ukariganirwo mbeca nyingi ni nyu mwariaga mukiuga mutaithio na ndimwira andu mwendwa angafu hindira mwina mathina muriragira njau wa kataro kwacha kiu mutikana riganirwo mwana wa mire ni athire hindira kwari na thina mwariragira mwana wa mire na njau wa kataro jawa kataro yo no yanga mathina ma njuma ndo angafu mungenegera mundu umwe kuria Kenya gutire mundu ucugurikaga na wira ucio wanyu gutire mundu ungicugurika maticugurikaga niko mubrutiki ona gumatienda guthoma message icio cianyu niko rigo marigo murauga atia wewe ngafu ndiragutethia ngutethia witau no ni jawa kataro ni ndutaga wira ucio ndokaiwa ngigweti ciringi yaku ni tondi ihura githuri ngoya maguru makwa ngakoro thondekete ndugu njega na mundu wa embassy tukathi tukaririo uhoro ucio o makamenya wira ucio no wa thirikari hekaruta mbeca ongoro ni mundu wa bata kuriha makamurihira makainuka no ndokaiwa tuyuka gucangithia mbeca guku atia tugiuga turenda gutethia mundu umwe ro uguo sigisangithio cithia cithie kundu tae basi cithie gataithia mu cithie ciruta wiro iraruta murenda thina mwina thina wa ngiri magana meri cikinya ciringi ngiri magana mana magana meri mathiaga ku kaigukuga ndugu mukuaga kaikuhuthira ndugu mukuhuthiraga kaikumatikira kamweke mugiciragia ndu ni irimu tutire irimu ni tuohegire na ni tuohigite tondu ona ni tigwe cithie acirithie ni kaigura njikiririo ndu ucio wa kunyonia ni aririe andu aku tondu andu aku niwe makoo maiguite andu aya ngafu na ni ma uguo niguo ndiramwira nie ndigutiga kwaria tondu nginya tha ici ni ndiramuhe mawira na mawira ni mahinguku na no mhaka thi na mbere na kumahe mawira moke meteithie mundu othe eteithie tutige gukorwo na thina Kenya ni tutige gutuika ngombo cia andu aria angi ni tutige gukorwo na mathina mau tukoragwo namo ruta andu eri atatu wiraga atiriri nie njaga gatano ingioya andu atano ndimateithie ndimahe mawira mundu oke gwithukumira na mundu ucio atano mundu anyite andu ake o mundu anyite andu ake atano na ucio ngi andu atano chaini ye guthiethiete na mugukora inyuothe itura ria kwanyu mutaithikite biu inyuothe gutiri mundu urahoya uria ungi ona muona kaundu ga ciringi ngiri magana meri mutiratinda mugita andu atano murathi mugacokaniria ndundu mukerana kau ni kaundu kanini mwana uyu ni athome no tigutinda mukianika mathina manyu onira ini macerebrate ona kai mutacenokaga kamutaiguaga thoni kamutakoragwo na rukobe kamutari ki ati we ni ugukorwo we celebrity ugacoka kuguirehe guku mutando-ini ugatuhe mathina ma gwaku mathina ma mutumia waku mathina ma ciana ciaku na ni warihagwo ati rua ati urenda nginya gutorori habu ni tondu ni wanyuire ni waremirwo kwiyaka kota ngiigua thoni kota ngiconoka murata wakwa ndwiyurie kuhoya ngai uriku ndwiyurie kuhoya ngai uriku no njaga wa kataro waria ni foro aci araceria njaga wa kataro aria ati gutiri ndu enaguo wakuwa ni turanina nduka icio cianyu na ngai ni aciniinite na ihinda ni rikinyu na ni rithiru rianyu ni rithiru rianyu hakuna pole pole wabia kabisa round ile clear yes wasichana wetu wapigwa hao ndio yani na ile tu ito ndimwire inyu ni nyuma ni target ile nene na mutigetekere ati kaundu kanini muona na mwenda gwitikia andu acio ona kwari ona pastor ya igaga thiri teni ona ake ari okuo andu acio thio ndui ni ahunjaiga na mahana uguo Kenya yo ndui ni andu mahana na igana mahana tukene yo uroka gwitu ati in the name of helping ugakorwo we ni worete ithia ugakorwo we ni worete ithia dia mwiri atiriri ithuwe ri tukiinuka tugithie airport ri tugiragwo ni probox tamira tondu uhoti waku weka mathabu maku ona no urihire gakari kau ka taxi kau kanini gakuinukie guku nginya kataro ino ni gukoragwo na uba maita matatu kwina uba x kwina double x kwina ege ona ndicimenyanagi uthuraga karia kara ithibio nigetha ugari gucibu ucoke mundu ni mundu ungi haha agiuka kuga ati njau ni foro ini aracaria agiuka kuga njau ati ni mundu wiiru nie ndiri wiiru korwo ndi wiiru hindi ndi aheana wira ingiheaga andu a nyumba itu tu no hindi ndi aheana wira postaga na githungu ngaria na githweri nigetha mundu wothe wi Kenya ateitheke
hende ade adia migunda diendagia na gikuyu nyendagia na githweri na githungu nigetha mundu othe wi Kenya na foreign yothe ngafu iteithike thaici kindu kira kiratumanjerie platform ino na gikuyu ni gukorwo ati andu aria mahothithagia muno aria matwikire njararuhi aria matura mahoyaga ni gikuyu gitu nyumba itu muhanire ta korogwo Nita korogwo ni ithu tuturaga twinjararuhi handu ona ithu tutwike na tene niguo igwa erotiriri ni mwanyu kana hwanyu we na tuhoyaga atia hata rumbwa ni uri ringi wathi kuoya kindu kia mwana ungi tiga kuhoya ta rumbwa kaithu twacokereirwo ni rumbwa ucio twatura tuhoyaga twetura twitwite njararuhi twatura twanikita mathina maitu Facebook mathina maitu ma nyumba itu muticonoke ithu ni ithu twagiuka tukiheana indo iria nyingi ni ithu twagiuka turia tongu biu no ni ithu twina mathina maria maingi biu Nito tole sabiria fio na mwero mo kaiga jau ni platform wale da heo mwero ni mo kaiga jau ya tene wera ge tawa koruta ni dia ge tawa wera koruta ni de wera la isi na ni ebe sayi de hawa di ge tida ge ra doha tene ge zama ate maji ko jikela mazafu ni de wera ni e goro go wera na di ete ya gera mura te todo de wera ni todo go kuti kwa di konya di go ni kwa di konya di ke toti go siya ro jare to no na ta isi no jero ere wera no adira na no ga inuka no jero ere no adira re ga inuka hua na tia ga jiwe kama ta fumare dana to magirado ati ara ta kwenda mahe ga kedu ati ndato magirado besa Facebook ga di kora rariga siya ido ira de na siyo siya kwa ni ke ga kwa de na kio ni ke ga kwa de ige ire ni ke ga kwa jakete ni ga inuka da inuka re ga di go koma nyoba ga di go koma nyobe da he to ni awa kana ga di ko inu go koma nyobe dia akire gainuka mugundo ria wari wa baba kana gainuka mugundo ria ndinaguo endie imigunda nitukugura muthina mbere na kuhuthira rieto ria kwenda muheru thaku mu muthi nie jetago jo wa kataro Facebook TikTok kundu guothe nginya YouTube na ndukona ngiendi na nie ngiendi migunda nie ndi postaga YouTube tondu kugu tukona andu ngi magi teithikira nie postaga Facebook kuri andu ngi magi teithikira tondu ndire wiiru na nie ngorogo ndi mundu wi utana na ni ndi uwi neyo nio weakness yakwa my weakness is that I give too much but I give to people aria marabatara no tikuhe andu uguo mureciri ndina ndigutiga kwaria na digo tiga kumwariri na mwenda kuheo platform muke ndi muhe ari ni na nie thimu yakwa ndi ngihangite yo yanyu gwe kuhanga hangana na hindi yo mundu eraifu mutiga ko mutiga gutukuo gu muratukua na ni ndi mwire ona andu acio me surround you acio mamuthiururukiirie ona oni anogu ni inywe tondu ni mutwikire andu akuhoya muno ni murehoithia muno kuri ona ini anogu ni ariro ni ini ari angi kuri ona thakia mitha ko manogetio ni ari angi kuri ona hujia manogetio ni aria angi ke igukua andu gu muramakua ai ni ke inyu murenda gutukua muratukua mundu aria ma akero ni ati ni foreign ya athari iyo ti foreign ya asaria nie ngai ni andathimite na yahete na nie njigana na gira na kiria ngai ahe na nie ngenaga ni uria gwatuka na ngakena ni uria gwakia na uria ndatinda ngera ngai ni thengiu no ndukaigua giuka gutinda ati riu reason ni ira mwina yo ati tondu thini wa family anyu mwina ciana cianyu ri uwe na kekana ni first born na last born gwitu ni ukenda tuhothere celebu ithu tutikaba kumuhothithia ithu tukorwo twibangite ngai ni atuhete hakiri cio cia gwibanga koguo tiga ukakwenderia andu guoya na idea tara make sense ati ni ukenda ati mundu wanyu ahotherwo mutikana tuhothere ithui ithu turi a ngai na ngai nio ithu tuheanaga kiria tuhe tukagayania na ithu tutiitiagira andu na ithu na nie reke ngwire nie ndingitinda ati ngiheo pressure ni kuria cabaci ati hingo ya thiguku tondu na nie njiganagira na kiria ngai ahe hau na ndingiuka kuhenia andu ake ndingiuka kuhenia andu a ngai ati nigetha ati nyoneke ndiraikara maica mega guikara maica maria ngai arenda ni ki inyui murenda gutukuo uguo andu a ngai migunda iyo marendia ri okorwo ni genuine ri na ni njui kambuni iyo marenderi ndingiendi migunda itari genuine thiai mugure migunda kou na ngai ni akumahe customer thiai mugure migunda kou na ndamwirire atiriri mwitikirie ndikona ngoro njuru nii ni nyendagia migunda na kambuni ya Certified Home Limited na ngimwira to muhaka ugure gwa Certified Home Limited agikorwo nduraigua wiganiire kuo okorwo ni urona kou kwao ni kwega ona kuo thii ugure mugunda nigetha ndukanaume guku ngwiraga ndukanaume guku utari na kindu giaku ni uguo niguo hoyagira mundu wothe ndukanaume guku utari na kindu giaku ya good kantari aiwa no aiwa ndukanaume guku utari na kindu giaku no uguo niguo hoyagira mundu wothe witeithie koguo ni tutige kwiyenda muno
ati twiende muno tondu ni ithu turo twi famous turiganirwo ni ciana iria ingi ni ogoro ndirehia mundekere no ngoro ndirari akigo kiama ni tuthi na mbere gukinyira hau tukinyire ni nyendaga mundu wothe ateithike na nie thingi kuhoera uru nie nguhoyagira wega na nie ngwendagira wega nie ngwendagira wega koguo okoro ni kwiyaka ni tuyake ithuothe ni tutiga gwaka mundu umwe okoro ni kwendana ni twendana ithuothe ni tutiga kwiyenda ithuene we ore yenda we mwene ukariganirwo taru ri tone muratu taru muratu rumire muraiga atiriri na nie kunuma nie kwanja kunuma ni kuruma ngafu yothe ati kunjira kwendana uko thio gathambia cioro kunuma nie kunuma kunjira thi gathambia cioro we waruma ngafu yothe todo dodo moi na mentality yao moi tubabagi cioro no andu acio rero guo ri no renda moke magure broti cio kabuni yo rathi gutangatha ona kabuni yo ndikire jega guiyete hau we kuruma andu angafu we komera mathambi cioro no ni ndakuohire to no wa withi ndiroire comment yaku no kidelete no we ndelete we mwene hindira wa rikiri kuona wa tuo matua no rimu ugagicoko kiona rekethalia comment kuguo nie kunuma aru mandu angafu na andu acio no mura target magure migunde yo tukana rumane we nyihie na tiete ni kuga ati ni turenda guthaithu ithu tutienda guthaithuo ithu tutirenda guteithika na mwe twenderi indo njega no tukugura ati riu ndienda tauria tathii gwa kambuni ya Certified Home Limited ndina uyu ni mwaka wa gatatu ngimenderia broti mahete broti ndina boro omwe niĩ ngoja ndumere kakauti kau kanyu niĩ ndarĩ na tewe kĩhakwo no mĩkora no ni ndacanũkire riu ĩno ndĩngĩhakwo koguo niĩ ti hĩndĩ ndekuo nĩ hĩndĩ rĩu andũ maramenya tondũ ndatũire njaragia ma na mũrurumo ũcio nĩ ũcoketio nĩ ngai ti nĩ njoketie niĩ njaragia ndĩna ruo rũingĩ mũno nĩ kuona mũndũ ũrĩa wĩyendete we mwene akariganĩrwo nĩ kwenda andũ arĩa angĩ we ũrenda ũkũre wĩ iki ũkariganĩrwo gũkũria andũ arĩa angĩ itũũra rĩakwanyu we ũrenda ũtambũrĩke ũkariganĩrwo atĩ wĩna chance ĩyo ya kũreka itũũra rĩanyu nyothe mũtambũrĩke tiga kwĩyenda we mwene enda andũ arĩa angĩ ũtige kũruma andũ aria kiugo kĩega gĩteithie mũndũ no ndũkarie kiugo gĩgũtũma kĩrĩa andũ maturwo ngoro na rĩu ngwĩciri ona inyuĩ enyewe nĩ inyuĩ mũrekĩrire andũ aya akwa moral na marona nĩ ma mbeca ici mũcangaga nĩ inyuĩ mwĩguna nacio mwenye tondũ ũndũ ũcio nĩ ũmũturĩte biũ na nĩ ũkũmũturanga tondũ ndigũtiga kwaria na karango wa mũraya ndũgatige kũruta wĩra wa ngai ruta wĩra waku ũcio rutaga na ngai e hamwe nawe na wĩra ũrĩa ũraheire wa mwanake ũrĩa no ndĩraũruta na cira waguo nĩ wanjĩrĩirio rĩndĩ no andũ aya nĩ matige kũhana ta maroka kũnjarĩria ũguo marecia kũnjarĩria tiga ikuona ta ndĩ mũkĩgu tiga ikuona tarĩ inyuĩ right tondũ nĩ mũĩkaine nĩ ma TV niĩ gũtirĩ TV ĩrĩa yani host gũtirĩ redio ĩrĩa yanjĩka interview gũtirĩ ona andũ acio mekanaga interview acio bloggers mũndũ ũndũ ũrĩa yanjĩka interview I am the man and I stand alone na ndaĩ ngabu niĩ ndũgamaga ndĩ nyiki so that means I am not famous to so many people tondũ niĩ gũtirĩ platform ngĩhetwo nĩ TV kana ngaheo platform nĩ redio kana ngaheo platform nĩ andũ a gwĩkana interview niĩ ndũgamĩte ũguo ndĩ iki na andũ aya ndĩ nao ndũgamĩte andũ iki na ndũkaigua ngĩciĩra mũndũ kana celebrity acio atĩ tabuni ciĩire hii video ndũkaigua ngĩra mũndũ ona ũũ na gũtirĩ mũndũ ũrĩ ndera niĩ koguo tiga kuona atĩ we tongoo nĩ ũĩkaine nĩ andũ acio angĩ niĩ ndiũĩkaine niĩ njũĩkaine nĩ ngurubu ĩno yakwa na nĩ ũĩ ndĩmĩraga ma na njĩraga mũndũ ũndũ tũgũteithania ngai wa mwoya mũrathime na mwĩka maũndũ mega no tũgũthiĩ na mbere na gũtereta nĩgetha ithuothe tũkore twĩ hamwe na gũtirĩ mũndũ gũkũ ngabu ĩno wĩ muoyo tũkũreka ainũke atarĩ na kĩndũ gĩake na gũtirĩ mũndũ ũkũrĩrĩo kĩndũ gĩake rĩngĩ no anga ũrĩa kĩrimũ na no anga ũrĩa ũreciria njagu wa katano nĩ kũnegena aranegena na ndareka ũndũ ũguo atĩ nĩgetha niĩ ndireka ũndũ ndĩgune ndĩreka ũndũ tũguna nĩ ithuothe nĩ tondũ mũthenya nĩ ũgoka ithuothe nĩ tũkauma bũrũri ũyũ tũthiĩ bũrũri witũ no nĩ wĩyũria atĩrĩrĩ ũguo mũndũ aku agakorio ligacĩ yake rĩ atigire kĩ rĩ we hĩndĩ ĩrĩa ũkauma Kataro rĩ Saudi Arabia rĩ Dubai rĩ Omani rĩ ũkenda gũkora wĩkĩte atĩa ligacĩ yaku igakorwo ĩkĩ ũkaririkanaga kũrĩa bũrũri warĩ ũrĩa warĩ na kĩ ũkaririkanaga nĩ waheire mũndũ nginya ũtoĩ no nĩ ũkenda kũririkana nyũmba ĩno ndakire hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ Kataro broti ĩrĩa ndagũrire hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ Kataro ngari ĩno ndagũrire hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ Kataro maũndũ macio mothe koguo tiga kuona ta ndĩreka ũndũ ndĩteithi ndĩreka ũndũ tũteithani ithuothe nĩgetha tũtige gũtuĩka omba omba na kĩu nĩkĩo tũkũnina tũtigũtuĩka omba omba ithuothe ithuĩ tũgũtuĩka andũ a gwĩkũria na tũtige kũhana ndũrĩrĩ.
Εδώ με κομμέντι είδα του. Ροκάμα και ράιβ. Στον ίδιο ο μάμπο βίπι. Σκούγεχα. Λέει το κάτω λίγαγα. Μάμπο βίπι. Καμαϊούνις. Μάσε μου ανεκεί. Χάρο μάινα. Σούσαν και ρέγγετ. Κόπα μόντια σάνα. Λουκάς γιόκι. Γαγιά μου να δούμε μόνο. Γαγιά μου να δούμε. Τόσα μάνι ο μόδιο του κο. Με λέω καλά ήθηκο μου χεβέρα. Τόσα μάνι η ράιφια κουμάδα ηνιά. Γιοκάκο μου χεβέρα. Ωραία βέκουο. Kuena wira wa Kataro ni guikirite na kuena wira wa Kuwait no igoka kuikira ucio rienda kuingira live on Facebook de muhe details cio the ni ngumuhe ni muire office ya muguthi ni muire agent uria muguthie na de muire utire kuri ha commission utari utanegere to office yaku rio kanegere office yaku yauma na utire registration cio muiragwo ni tondu thai si jago wa Kataro ndarenda mundu wothe urateceka ni ndiwe mundu wothe ndari na kindu ni kuiyukiri turenda kuiyukiria tu yake Ithio turenda gwaka andu igana no tutiwaka mundu umwe tu tugwaka andu igana tukiendu magana meri andu othe mateithike no cio niguo wira uri andutaga ongoro nyu munju wetu na kwaria cioro wa serebu mumenye ati ni nyendagia migunda wa certified home limited na kwa insight properties na mumenye ati ndukagira my agent maigana na kurehe wira andu Saudi Arabia ngarehe andu Kataro ngarehe andu Dubai na ngarehe andu Kuwait na muno muno ndi nyendaga kumarehe guko Kataro kuria ndi to ni kuhota kumashughulikira wega mundu angiona kathina ona kanini ucio niguo wira uria unge munene ndutaga koguo mutigeciria ati njaga Kataro ukite haha gucaria followers uhuthira ritwa rianyu inyuona ni nyumura uhuthira ritwa riakwa kwendia migunda iyo muredia na no tukumigura twahota kugura kaiwa mwa murathime nitukucamania hau na ndimwire Gulf is the powerhouse na hashtag hakuna kuchaga online